Wa kĩhũra. Yes. Ii. Nĩ GK ĩngĩ. Ii. Ii. Nĩ mũthuri wa kũrĩa wĩtima. Ii. Ii. Ehe. Yes. Ii, wĩtima wothaya. Wothaya. Ehe. Ĩni. Ii. Ndio. Ehe. Ah, nĩ ekorwo na mbikabu yake. Ii. Ndagaikara kũu gũcaya. Nĩ erĩga kũgũra kagũnda. Ii. O barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Nyaikuru. Ii. Yes. Ehe. Nĩ aigaga kĩndũ gĩtagwo dairy cattle. Oh. Yes. Nĩ mũrĩmi wa iria. Roma. Ehe. Na gũtuĩka ndakĩaga guocaya. Ii. Wikendi nĩ ambaga gwĩchembia kĩ? Na mũciĩ. Ndwĩ mũndũ wĩna mĩgũnda ĩrĩ nake ndakĩana mũndũ wĩna ũmwe. Yes. Ii, mũndũ wĩna mĩgũnda ĩrĩ nake nĩ arĩmi umagarĩre. Arĩmi umagarĩre. Ii. Na you, now you see him, now you. Now you don't. Now you don't. Na rĩu kaunti ĩno yagĩa heho rĩ, Yes. yambaga gathamĩra kaunti ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa gũtarĩ na heho Yeah, mũno. exactly. Ii. Rĩu akĩhũra rĩ. Ii. O mũthĩ ũyũ ũtarĩ haraihu rĩ. Ii. Nĩ akũgĩte na ndũgamano Nau. na wabandĩ. Ii. Mati wabandĩ aya rĩ, nĩ borithi nĩ gũkĩrĩ itengo fulani. Ii. Ti cia prison, Ehe. ti cia tũraĩ, Ii. na ti aya metagwo regular, metagwo atĩa? Regular police. Regular police. Yes. Ii. Na ti aya a kwĩtana na ici a mahiũ. Ii. Aragĩire ndũgamano na rĩrĩ. Ii. Abithaa metagwo a KWS. Oh, aya kwa nyamũ. Yes. Ehe. You know, makikorwo kuona they do a wonderful job. Ii. Especially ũhoro wĩgiĩ ũguĩmi ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Ĩ, kũhĩtana na poaching. Absolutely. Ii. Na conservation is of course one of their missions and visions. Ii, ii, Yes. ii. Ĩkũrora icigĩrĩra cia nyamũ. Na kũmanĩnji nyamũ. Yes. Ĩ, citigakĩgĩe nginya na conflict na andũ. Exactly. Ii. They do a remarkable job. Oh yes. Ii. Rĩu harĩa mokanĩrĩire rĩ Ĩrĩ rĩ. kĩhũra rĩ you see KWS nĩ makoragwo na responsibility ya rĩrĩ Ii. kũ relocate wild animals. Ehe. Ta rĩu kũgĩkorwo kwanyu nĩ kuonwo kĩndũ ta what do you call these things that live in water? Ici nyamũ nene cikaraga maĩ-inĩ tiga Nguo. nguo. Ii. Nĩ mũhũragĩra KWS Ii. magoka na njĩra ciao Ii. Magathamia mũnyama ũrĩkũ Mũnyama ũcio. aitha ũgacokio mũtitũ Ii. Igetha ũkĩeherere kweherie kĩndũ gĩtagwo Ũgĩkuo kana ũcokio kũrĩa ũikaraga. Nĩgetha meherie kĩndũ gĩtagwo human wildlife Conflict. Yes. Ii. Which is a perennial problem. Kwanja ta thikũ ici kwĩna kĩangazi rĩ. Yes. Tũndũ tũu twĩkuo. Yes. Andũ kũhĩngana na mĩnyama. Yes. Ii. Oro hau rĩ, KWS they also relocate for their own reasons. Ii. Yes. Ii, nĩ mathamagia nyamũ ũgakora ta rĩu rĩngĩ na gũkũ Tsavo rũriĩ nĩ rwaga kĩndũ nyamũ ingĩrĩa. Yes. Cigagĩtwarwo handũ hangĩ hena bũthi. Cigatwarwo trip tour. Igathamĩrio kũrĩa kwĩna nyeki. Yes. Na kĩndũ cingĩrĩa na inyue. Ihinyie kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Especially the ones that don't migrate. Ii. Nĩ gũkĩrĩ iria cithamaga. Ii. Yes. Ii. Kwĩ nyamũ cihongie itiĩraga. Itiũĩ kũgucia ĩri. Cikaraga kũu kũmũ. Ii. Nĩ indo ta elephants, Ii. Wild beasts, Ii. they migrate. They are migratory animals. Ii. Na nyoni mĩthemba mĩingĩ. Ii. Rĩu harĩa nyuma rĩ nĩgetha ngue information ĩyo yothe rĩ. Ii. Nĩ agakĩhũra megũkanĩrĩra na mabandĩ aya a mĩtitũ Ii. mũthenya wa ũmũthĩ. Ehe. Ndiũĩ kana nĩwonete gabica ya gũtirendaga ka jirabu ciĩho cigũkuĩtwo na bara. Ĩĩ nĩ ndĩkonete gagĩtura ndigũkũ nenda-inĩ ũmũthĩ. Yes. Ii. Na nĩ ũgũtransport giraffe rĩ is not a cheap affair. Guo kwanja gũciĩkĩra mũtoka-inĩ nĩ ũhana gũkorwo wĩ wĩra ũtarĩ mũhũthũ. Ĩĩ tondũ ũkũmĩra we. Na nyamũ ĩyo ti nini. Ndũkũmĩra igira njoku. Nĩ kawĩra kahana kũmũtanga. One, Ii. nyamũ icio nĩ ndaihu. Ii. Gũtirĩ ngari atĩ cingĩingĩra cikare thĩ. Ona ndĩngĩkua na ngari ya closed body. Ona thirikari ĩngiuga nĩ ya gũtanahĩra njirabu rĩ, Ii. no ũritũhĩrwo kũmĩindũkia. Atĩ oya. Ii. Ũkue na kĩ? Andũ. Rĩu ciĩkĩragwo rori Ii. na ĩkoragwo ĩ a contingent of vehicles. Ii. Yes. Ehe. Ĩ ngari ta ithano Ii. tondũ he ya kũrora ndaraca-inĩ kũrĩa height what have you. Ii. And they are wild animals anyway. Ii. Nĩ ũkĩhũra rĩ magĩcemania na mũtongoro ũcio wake Wa nyamũ igĩkuo. Wĩcie igũtwaragwo kũrĩa Nyaikuru. Ii. Nĩ ngari nayo no ĩrĩgĩkinya handũ ĩtie diesel Ii. yakĩrũgama betũrũ-inĩ. Nĩ kũrĩa nyeki. Yes. Ii. Makĩrũgama Kũrũgama betũrũ-inĩ. Ngari ĩkĩrwo diesel. Njirabu rĩ, ngingo cia njirabu itikĩrĩ igũrũ biũ. You know they are tall animals. Na cithondeketwo ũguo nĩ ciũmbĩtwo ũguo nĩ Ngai nĩgetha irĩage tũhuti tũtũ twĩkĩ. Ĩkahota gũbuta mũtĩ. Ĩha tũcũmbĩrĩ. Yes. Rĩu nake akĩhũra rĩ, auma na mbikabu yake, auma kũgũra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, maize jam. Na mahuti thara. Auma pakĩte hau nake agĩkĩrĩrwo kĩ? Agĩkĩrĩrwo irũri. Akorwo athiĩ handũ angĩrũgama. Yes. Auga, mĩkĩrage 1800. Ndiyo. Nacio ngari cia njirabu cio Cioka. Cioka. Njirabu iria rĩ, nacio citiĩrĩga kuona bũthi. Wa gĩthemba gĩkĩ. Yes. Ciamba ciatumũra ngonia cia twĩ no ngingo ĩkwagararia. O cirigainie haha ngari na ngari. Yes. Reke nyamũ irie. Thara kũgucia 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 kũgucia. Rĩu ithirakiuga tarĩ mũthuguiti. Cirakĩigua tarĩ pizza. Ciaigua ciatwarwo bypass ciathimithĩrio kanyama. Ciauga na kaĩ gũkũ nja andũ nĩ metũragĩra wega ĩ. Yes. Kaba gũkũ andũ-inĩ. Mũtitũ ti kwega. Ti kwega. Gũkũ andũ nĩ metũragĩra wega. Yes. Agĩkorwo marĩaga soft ũguo. Yes. Wavoi akiuma rĩ, akorire ngingo cia njirabu kĩ? Karaĩ-inĩ ka ngari yake. Auga wewe ayo. Washa. Wewe. Wewe show washa wewe. KW mule nini mzee? Pana wewe sikubali mambo kama hiyo. No. Ahiũkĩrwo oya mbikabu aingĩria mbere ya rori nauga ndareheria karothua atarĩhĩtwo hathara yake ya ngũnia ici 2 na thara. Mzee ondoa gari bwana. Sisi tuko kazi na hizi wanyama lazima tufike. Sitaki njua nyinyi. Mimi na wanyama nani muhimu? Mutalala hapa. Ni murire thara. Kama pana lipa zara yangu. Kuna mahali mwenye naenda nyinyi. Mzee sasa huyu ni wanyama. Na wewe umekula kiasi gani? Ngonia 2. Ngonia 1 China chesea 35. Na dhara. Na dhara, kwanja dhara nimetoa tigoni. Sasa mzee anataka 10,000 natocha. Mbona haikomi? Sasa hiyo hii ni serikali na process ya serikali. Si ati unakuja tu kama umeitisha pesa hapo kwa barabara. Ni uende ofisi ya KWS, enda andikisha, ufanyiwe kitu inaitwa compensation. Sitaki mimi nataka ninawajua. Kuna kuandikania. Hii tunamalizia hapa tu mbalambalaini. Alero ale asialero. Mimi mnataka mnipeleke kule kwa serikali, mungeusia mimi mahetia. Nataka muambie serikali mimi Kihuna mwenyewe sio mimi nitasaidia serikali kulisha wanyama yake. Niko na yangu. Tukiingia kule polisi tushike via moja. Si mnatukimbizanga? Na ni via inatengenezwa ni Mungu. Mnatukimbisha. Sasa mimi hii ndwega yenyu hii ndwega kile imekula nalipo. Ama kusindikane hivyo mniwachie moja. Atigirwo jirabu imwe. Shamba yangu iko hali ya mbele. Mwende mniwachie moja hapo. Arĩithie kana atware ku. Ya mige muhuyu. Ita ransom. Mwiwache hapo mpaka mpate pesa yangu ya kunilipa. Siwezi tena hii ni ng'ombe atitakamua. Siwezi kubali mimi. Kĩmũra nĩ etĩkĩre atĩrĩrĩ. Nĩ ateithia nyamũ. Okay, kĩrwo nĩ andũ atĩ. Kĩũra rĩu nĩ ũragarara. Thirikari ndĩendaga nayo kũhũhanio nayo gĩthemba kĩu. No ĩkorwo na nĩwe wĩna mahĩtia. Wĩkore nginya waikio Kenya. Nĩenda kũmenya na inyuĩ he thara wanyu mũrĩa. Inyuĩ ndiai maguta. Uza mafuta. Githĩ ngari ici matiĩkĩra maguta ma 30,000? Ĩĩ. Nĩ makuĩte mbia nĩ mandihe. Tũrĩkanĩria haha. Nĩndĩguo mbeca chiringi na ĩrĩa ĩngĩ. Cicino yakwa niĩ ti ya kũhe nyamũ cia gĩcaka irio. Na ng'ombe ciake cierekeire kũrarĩra. Thirikari ĩracicamia nĩ ng'aragu, niĩ nĩ niĩ ngũcihũnia. Nĩageterere athite cira ĩ akarĩhwo. Ũhoro mamũtigire hau. Akĩmũra thiĩ wabici ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Akĩriboti hathara yake. No nĩ kũrĩhagwo kĩrĩa gũgĩka no gũikara hanini. No rĩu kĩcio ya kĩhũra ici na ithahia no there. Tondũ indo ciothe ciuma on the go nĩ haritũ gũ place cira ũcio. Yes. Ĩĩ. Tondũ rĩu assessment ĩgĩgoka gwĩkwo rĩ. Orio atĩrĩ, we mzee, ni nani ameona zikikula? Kitu inaonekana peka ni mtu ako nini karau ni mrevu. Pole kwake. 7:40. Kameme kayo kamwe Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ.